Niĩ rĩu mbeca ciingĩha Jay-Z ũrĩa akiugire more money more problems. Niĩ rĩu reke ndĩkĩnyue biũ. Na rĩu nĩ ndasetwo Nairobi. Ngĩthiĩ ngĩanjia gũikara pipeline. Pipeline kwanjia pipeline rĩu nĩ ndarĩ na gathĩna kangĩ. Ndanyua niĩ nĩ ndonagio mũno. Tondũ no aigua karũgano kau gothe gũtirĩ handũ ngwĩrĩte ndĩ na girlfriend. Aca. Niĩ nĩ nda introduce to 2003 nĩ nda introduce to maũndũ ma brothers. Brothers. Kugura mwiri na ngĩgĩa na cross addiction rĩu niĩ ngĩanyuire no nginya no mũhaka njethe kĩrĩa wanyuaga mwĩrĩ ũgetia ihenya niona ndanyuaga na arathakwa ona marandirikanagia weekend turanyua ha roast house haha kĩrĩa ukona ndauma ndagĩka 2 ona nĩ manjĩra Chris acha kwenda reke njuke nĩ ũrĩa gũthũkire rĩu nĩ ndakoragwo na gathĩna kau rĩu ndathi pipeline rĩ so wari addict wa alcohol na sex fangi ona ndageririe ngĩigua nĩ ramboa nĩ ra slow down ni ndenda kĩndũ kĩrakũgũthũkia rĩu kũrĩa pipeline gũtikĩrĩ na kĩrĩa icio ciothe nĩ kũgũra wagũraga so mbeca ciaku ciakoragwo ci cia njohi na kũgũra sex nĩ wamenyaga kũrĩa marima marĩ marima matikĩrĩ maingĩ pipeline Aston Villa Tones na nĩ tũnyũmba twa mabati kũu very ahiki nĩ makũĩ ĩni magwĩtaga atĩa master DJ Writer nĩ ũkĩũria niĩ reke ndĩmwĩre niĩ ngĩaria haha ma nĩ Ngai tondũ kũrĩa ĩtũkĩire nĩ gũtheka mwana master kĩwĩra maruti atĩa niĩ tondũ kĩrĩ customer mwega nĩ na nĩ ngũka nginya manjie thimũ rĩ nĩ kũrĩa Safaricom na no ngoka rĩu niona nginya credit nĩ ndaheagwo nayo nĩ ũkarĩha nĩ ngarĩha na rĩmwe nginya ngahũrĩrwo kũu ona kwĩndĩ ndaumire itarĩ iratũma na nona pipeline ũrĩa kũhana matoro so maisha macio magĩthiĩ ũguo Safaricom ngĩanjia kũheo warning nĩ nemirwo gũthiĩ wĩra ona brother ciakwa ciokaga kũnjetha kũu na my friend James mokaga kũndora marima njikarĩte thikũ 3 itarĩ ndauma brothers ũgĩkate thikũ 3 tũgũkĩnyua wanyua ũgacoka ũguo ũkehe mahinya na kegi ũgacoka kuo rĩu ũrakorwo nginya ndwĩthambĩte nginya thikũ 4 ndũrĩ thimũ na wĩra nĩ wariganĩirwo na wĩna wĩra mwega Safaricom actually ona ndatwarwo disciplinary ĩmwe rĩ manjũririe kana nĩ ngwenda psychiatric help tondũ nĩmonire ta ndĩna mental health issues ĩkũndora ũguo tondũ ndĩroka ngĩnungaga maitho matunĩhĩte mageririe kũndeithia tondũ kwĩ hĩndĩ ona ndatĩrĩte thikũ 16 na ngacoka wĩra ta itarĩ kĩrĩa hatarĩ ũndũ na ngathiĩ kũria nĩkĩ itarĩhĩtwo kwanza rathiĩte o HR kũrĩa Westlands kũria nĩkĩ itarĩhĩtwo ũraroka andorire ũguo madam ũcio akĩnjũria are you serious ndakorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ kwĩ hĩndĩ ndanyuĩte njohi ngathiĩ no gũtarĩ mwĩna computer ũguo niĩ ngĩandĩka ũguo rĩ ndandĩkagĩra mũhiki ũngĩ mũranjũkia ũguo ngĩtũma email ngĩtũmĩra andũ othe rĩu twanjũkaga na gĩkũyũ oria rĩu ndikĩũĩ kana nĩ ũru kugo ndamwĩrĩte o ũguo mũkĩnjũkia kamwe wega tinaga thenge ũguo no na ndatũma email-inĩ ciothe pole no delete rĩu email ĩyo yathiĩ Safaricom yothe rĩu ndetwo disciplinary rĩ no kũnjoki nĩ wakarĩndĩ na kamonde ndathiĩ disciplinary nderirwo rĩu ndathiĩ disciplinary na nona rĩu ndetwo nĩ anene rĩu nderwo kĩũria kĩa mbere ndĩrerwo atĩ can you tell us what this means in English Gamera, it was a joke. If I interpret it will lose the meaning. Hey girl, what are you saying? You have to interpret. It will lose. Girl, are you serious? Do you know this is serious? Kimera. Go interpret. When wake ona go interpret kire phrase hiyo. Ni harito. Ya mwisho ne ndakiugire. We, ndauga makerere boka. Ngĩrwo nĩo ndarumaga tondũ ndagĩtũmĩte nginya nyamũ ya rĩu hau nĩho mathĩna makwa mathire atũmĩire nginya mũnene nĩ ndiagĩtũmĩire nginya mũnene rĩu ona kĩrĩa kĩandurire mũno imagine ũtũmĩire ndũmĩire kila mũndũ
Alafu wetwa riu interpret na githungu urageria kumera ni joke maguragie joke iriku riu thona hare handaiguire ruo muno ni ndigwakegire to twagikaraga andu aingi a Safaricom ngigua kademwe kiuga ulisikia jamaa alituma email riu akiuga uguo ulisikia huyo jamaa alituma hiyo email bana huyo ni fala kabisa huyo atafutwa job guy na niona ndaiguire uguo kade ndiko kimera neni ndatumire email ndetirio ikombe kingi irungure he ikombe kingi yani maisha makwa riu mathire uguo nginya ngetiga guthie wira. Shesheni hakuhe nawe.